Aikari a itura ria Kinungi matigitwo magitara hathara iria icungiriirio ni matharikira ma ngari iria irorura mwena uyu makiria kwagia nduma. Robert Karanja ni umwe wa aria matigitwo magitara hathara. Nyorete ugwati tondu nyamu ino nirokire na irandira polisi yakwa ngona ari ugwati muno nginya ngariria kanjira wa gukunigetha tuteithie. Marauga nyamu ino iramahofaniria mathaa o mothe magitariria ati hari ciumia igiri yuragite ng'ondu 10 na kuguraria ingi nyingi undu uria utumite maikare na wagagu makiuga ni ikitie miturire yao hatikaini. Iretwo haitura na hingi iraritwo ha kianda na hingi iretwo haria uguo mburi ni thabari ya gatano kuriyo. Riu ni turona tutie no giteri tondu nginya mwana ucio agicomoka nyumba muciari uratigwo nyitiriire marana ngundi ukiuria atiriri riu guguthia atia waigua nginya nyau igibarabaria mabebe-ini ureciria no ngari koguo ntukuhoya ngari yo tondu iguku moke mamieherie itweherere. Na nie ndiraire toro ni kimako ni tondu ni njurire ciana citu ri rucini ikoroka guthia atia tondu ciana citu thiciria ciuma mucii thinasara na riu rumuthi mathire marorete thaa igiri. Onario itura ria Mucoruo mwena wa kaunti ya Nyandarua ngari ino ni itumite Esther Muhe atigwa gitara hathara thutha wa kuragwo kwa ng'ondu 5 na mbata. Ndirathire hathara ya 40,000 tondu mburi icio ndicireithagia nigetha nimwakiona ndire na hinya nigetha ngaga gukorwo ngithie guthinia andu ngimahoya riu ndeithagia mburi nigetha nditeithie na riu hinya wakwa ndirona torathirire. Arimi aya marauga ati thutha wa ciiko ici makoretwo magikiaritana kuri ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka mwena uyu no matigana guthingatwo undu uria uratuma morote ruhonge ruru makiuga ni ruragonderera wira-ini waruo. Wakwaria nao manjirire ngari yao ndiri hakuhi no the following day ni mekurehe mutego na nginya umuthi matire marehe. Na thirikari ni nguria tondu ende angi ni kwari muswada warehetwo ugituika ati mundu angiuragwo kana nyamu mamu cia ndio ku compensate riu turakenda kuona atiri nyamu ici ni cia kionekana andu acio ni maregire guka kuona nyamu ici ithio ni turoria thirikari eto compensate. Riu aikari aya ni maraikiaritana kuri ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka mwena uyu KWS kumehereria ngari no thiini wa thiku 3 na oho makauga maga gwika uguo ni mekwiyoera watho moko-ini mao. Ngiribotera Inooro TV kuma Kinungi Naivasha kaunti-ini ya Nakuru, ritwa riakwa ni Festus Lango.